ngoragwo nĩ hinya na kũigua ta itangĩhota gũthiĩ na mbere. Ndĩmwarĩre nĩ riũa rĩa kũmenwo tũhũ, wega wakwa wothe ndĩmũrĩe na ũru. Tiga njĩtĩkĩtie atĩ nĩũtũraga muoyo, na nĩwe ũnyitĩte kiugo gĩakwa kĩa mũico. Na wĩra-inĩ ũyũ Ngai ti niĩ ndehĩtire, no nĩ tha wanjiguĩrĩire ũkĩnjiguũrĩria. Ndirĩ mũthingu mbere yaku, rĩrĩa njĩkaga ũru kuma ndĩ o mũnyinyi. Ndũraga muoyo nĩ tondũ wa Roho waku, amu atũire athaithanagĩrĩra harĩwe. Teanĩria Ngai mwene tha, riganĩrwo Ngai wa muoyo. Nĩ mehia na wagarari wakwa wa watho, teanĩria ndagũthaitha ũndirĩrĩre. Ciathire ndundu noragania, kĩriganĩrwo nĩ wega wothe wa Jesũ. Kĩriganĩrwo gĩgĩtũme ndie Mwathani, tio tongawa narue kĩmũikia irima. Thire mbere ya Jesũ na gĩkue mũrume, ũciakwa igua ũhoro ũyũ no mũtherere. Na mĩena yothe ũganĩte manyarire irathimo ciakwa, nĩguo wĩra wakwa wothe ũtuĩke watu. Ngai akorwo eka ũndũ kĩgandaneka, akĩhutie ngoro yaku gagĩgũkenia. Tondũ wako nawe tuĩka thũ ya thũ ciakwa, akĩrĩa meriragĩrio gĩtie haraya. Karugama atũtuithanie na rĩa mamenaga tũ, acio manoiga mbugatengera gwĩtĩka, ana gwĩrwo nĩ mĩgogo ngamũkĩrĩria. Ngai ona akorwo andũ thĩno mariganĩrwo, wega wakwa ndũngĩgarũka mbere yaku. Ngĩhota gũthiĩ na mbere, ndĩmwarĩre nĩ riũa rĩa kũmenwo tũhũ, wega wakwa wothe ndĩmũrĩe na ũru. Tiga njĩtĩkĩtie atĩ nĩũtũraga muoyo, na nĩwe ũnyitĩte kiugo gĩakwa kĩa mũico. Na wĩra-inĩ ũyũ Ngai ti niĩ